Thini wa marĩtwa marĩa mendekithĩtio nĩ kocha Ouma, Njeri nĩ ũmwe wa athaki arĩa matanyĩtwo gũteithĩrĩria timu ya Harambee Starlets ngucanio-inĩ ici, na rĩu arĩcemba kũingĩra kambĩ-inĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo gũthimwo wega kana nĩ akinyanĩirie ikĩro. Nĩtũcemanĩtie nake kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu marĩ meharĩrĩria-inĩ hamwe na aruna ake, kũrĩa aratũtarĩria gĩkeno gĩake gwĩtwo timu ĩno ya bũrũri na oho matanya make nĩ marĩkũ. Nimeselektiwa na nimefurahi kupata hii chance kucheza pia. Juu ningecheza na labda iende hivyo. But pia namshukuru Mungu alinipa hii chance nikachaguliwa jiunga na wengine. Juu si rahisi. Wengi walicheza hawajachaguliwa. Sasa mimi nimefurahi kujiunga na national team and I work hard. Kuringana na Njeri nĩ atĩ kwa mũro gwake timu-inĩ ya Harambee Starlets ti ũndũ aratanyĩte. Mimi sikuwa na expect hasa juu niliambiwa na coach ghafla, but kwanza sikuamini. Kwanza niligojea but kufuatilia sasa ndo nikajua ni kweli. Njeri ũrĩa nĩ ũmwe wa strikers a timu ya Falling Waters arauga atĩ kĩoneki gĩake nĩ gũthakĩra imwe cia irabu iria nene cia kĩmabũrũri, wona njata yake yathiĩ na mbere na gũcangarara, akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩheo gĩake na ũguo nĩ ehotorete gũkĩgacĩrithia. Toni yangu ni kutaka kucheza international football. Juu najua mimi nikiweza pata chance naweza saidia watu wengi sana, hasa madem waendeleshe talent yao, watajiunga. Juu wengi wako huko but wana ile wa kuambia ku encourage waendelee kucheza ama wana support. Munini wa coach wa timu ya Falling Waters Fred Kigwenyi ni agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ akiuga atĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria airĩtu aingĩ kũhĩmbĩria mũbira wa magũrũ, na oho akauga atĩ Njeri nĩ ũmwe wa athaki arĩa makoretwo maroretwo igũrũ mũno ũhotani-inĩ wa timu ĩno. Akoretwo figure na role model mũno gwĩ ciana nini. Kwanza mũno under 6 kutoka kuma under 6 ngina under 10 nĩ makoretwo makĩmwĩrorera mũno. Na ona mathako kũrĩa gwa Chapadiba nĩ makoragwo makĩnjũria niĩ Njeri afungĩte bao cigana. Hamwe na ũguo nĩ ahinyĩrĩirie scout gũcerera irabu cia icagi-inĩ, akiuga kũrĩ taranda nyingĩ ikomete kuo na ũguo harĩ bata gũcihe mweke wa gũtambũrĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.